Kambuni ya motungata ma ukinyanĩria ya Safaricom kwetukira mutambo wao wa M-Pesa ni mahurite njeki mbĩtĩka nene cia wikendi ino cia HSBC 7-2 na kimanjika gĩa ciringi milioni 10. Murugamiriri wa unyitanĩri kambuni-inĩ ĩno Victor Odada akiuga harĩ bata wa kũnyitĩrĩra timu cia bũrũri Kenya Shujaa na Kenya Lionesses makĩria nĩguo mahote gũkanandĩkithia moimĩrĩra mega mbere ya mashabiki ma mũciĩ. Ũteithio ũyũ nĩ ũkenereirwo nĩ nyarari timu-inĩ ya Kenya Lionesses. Today we are here to unveil the names and the new kit for the Lionesses and the Shujaa. A good squad of ladies, a good squad of gents, and trust you me, Saturday is going to be live. We've been working hard, playing in the finals, not qualifying, but since M-Pesa came in, we've qualified Division 2 now, and that made our girls settle because every single month we get our payments. Good. How